Kamĩtĩ ya waki wa nyũmba na mĩako mbunge-inĩ ya bũrũri na ĩrĩa mũikarĩri gĩtĩ wayo nĩ mũmbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno yambĩte kambĩ kauntĩ-inĩ ya Murang'a gũthũrima waki wa thoko itiganĩte. Imwe cia thoko iria irakwo nĩ thirikari nene nĩ thoko ya Kanyanya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, thoko ya Kangarĩ na Mũthithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Ĩno ĩkinyĩte 67%, kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 67, na tũratanya by mweri wa Dithemba nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩte, tondũ ĩtigarĩte hanini na nĩtuona rĩu nĩ marenda kwambĩrĩria gwĩkĩra roof, nĩ ĩkinyĩte nuthu no ndĩkĩrĩkĩte, na tũratanya nĩ ĩkũrĩka tondũ value ya thoko ya Mũthithi yarĩ mirioni 130. Onayo thirikari ya kauntĩ ya Murang'a no ĩrakinyanĩria tabarĩra cia waki wa thoko kũndũ gũtiganĩte ta ũrĩa ngavana Irũngũ Kang'ata aratarĩria. Ta rĩu mwena wa Kĩhoya Kangima, kũrĩa twĩtaga Gĩtugĩ Mathioya, kũrĩa twĩtaga Icicĩ mwena wa Kangima, woka bado area ta cia Kambiti. Nĩ tabarĩra ĩkenereirwo nĩ onjoria na njĩra nene, mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Mũnyoro akiuga thoko ici igũkorwo irĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrwo nĩ riũa, tũkaurĩrwo nĩ mbura, ta Thursday mbura yaurire, andũ magĩkuĩrwo mĩrigo yao nĩ mbura. Na korwo thoko ĩno nĩ yakĩtwo ĩkarĩka rĩ, tũtingĩkorwo na mathĩna ta macio. Na hii soko ikimalizika, at least wataweka formula hata sisi tuingie kwa, so, kwa soko. Sisi wote ni wafanyibiashara. Eh, nĩ ndĩrenda kũria andũ arĩa magĩraga indo kwanja Nyandarua tondũ nĩmo indo citũ tũgĩraga Nyandarua. Sijui kama Johana unaelewa Nyandarua ni hapa nyuma. Wa andũ acio magĩraga indo Nyandarua metĩkĩre gũthiĩ tondũ twĩna cold room haha na nĩ mũĩ tũtindaga tũgĩthiĩ o mũthenya o mũthenya no rĩu mathiĩ magũra indo nyingĩ cigoka ikaigwo haha nĩ makũhota gũciendia o kahora na tondũ thoko ĩno nĩ nene gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo na thĩna. Thoko ici na iria waki wacio ũrakinyanĩrio nĩ thirikari nene hamwe na thirikari ya kauntĩ wona ciarĩka cigũkorwo cirĩ ũteithio mũnene kũrĩ onjoria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangarĩ Kĩgumo kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.